Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũcerera ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Icaweri kaunti-inĩ ya Kiambu, kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ nĩmeyumĩrĩtie gũtũgĩria gĩikaro gĩkĩ ta gũkorwo kĩonanĩtie ũtongoria mwega na wĩrutĩri wa atongoria aya harĩ gũtungatĩra na kũnyitithania mũingĩ wothe wa bũrũri. Ithuĩ tũra support angĩkorwo nĩho ciugo cingiuma iteithie bũrũri ũyũ rĩ, ithuĩ ta athuri tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũcoke tuge na twĩre andũ aitũ, rĩanja rĩtienjagwo iriku. Andũ aitũ nĩ mageretie mũno kũrehe maũndũ maingĩ mũno o gatagatĩ-inĩ gaitũ. Andũ aitũ nĩ mabutĩtwo wĩra, andũ amwe aitũ marĩ hau matangĩteithĩrĩria. Arĩa angĩ ona magathiĩ nĩo magũtwara maũndũ macio nĩgetha andũ aitũ mabutwo. Mũico wa ũhoro mũndũ nĩ kũinũka ainũkaga na athiaga kwao. Koguo ũngĩgakora kwanyu nĩ watigire wathũkia rĩ, ndũkana blame mũndũ. Athuri aya arĩa matabanirie gĩikaro kĩa mwanya wabici-inĩ ciao mwena wa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu mahinyĩrĩirie mũcemanio ũyũ na wagĩrĩirwo gũkorwo ũhanĩkĩte matukũ maingĩ mahĩtũku makĩria kũrũmĩrĩra njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri na thirikari, aingĩ makĩorota thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩhĩri gĩa ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Ũndũ ũcio ũrahuanĩkire ũngĩahonokirie o njĩra o mũthenya wa mbere rĩrĩa Uhuru aneanire wĩyathi wa bũrũri ũyũ na thayũ o marĩa Kasarani. No nĩ hahĩtanire mũno mathire na mbere na kũmũingĩrĩra na kũmũruma na maũndũ maingĩ. No tondũ ndũteagwo ũtarĩ mwatie rĩ, tuge ikinya rĩu rĩa ira rĩrarĩ rĩa bata mũno harĩ athuri tondũ mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtigarĩte bũrũri ũyũ wanaikarĩra gĩtĩ kĩa president wĩ muoyo tiga Uhuru wa Kenyatta. Ruto gwĩciria athiĩ akamwethe amũteithie nĩ ũndũ wa bata mũno. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo agĩtũngia ũregani mũnene kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makĩria thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, kũrĩa icera rĩake rĩa mũico gĩtarũ-inĩ gĩkĩ athing'ĩrĩirio gũtinia mĩario yake thutha wa mũingĩ kũmugĩrĩria kaunti-inĩ ya Embu. Rĩu athuri aya magĩtanya mĩario ĩno nĩ ĩkũhorohia morũrũ ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Na andũ aya mangĩcemania twambĩrĩrie kũgĩa na mwĩhoko na tuone ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩhorera na andũ mathiĩ biacara ciao na meke ũrĩa na ciana ithome na kũgĩe thibitarĩ, ndawa na kĩ. Ũguo nĩkuo gĩkeno gĩa athuri. Bũrũri ũyũ tũtingĩenda ũharagane tondũ ũngĩharagana nĩ ithuĩ twathira. Igũrũ rĩo athuri aya nĩ mendire thirikari kũrũgamia ciĩko cia ica ikuhĩ kũrĩa mũingĩ wa Mount Kenya ũkoretwo ũgĩthutũkanio nginya mawĩra-inĩ ma thirikari. Gũkũ makenereire kwandandũka gwa kĩũngano kĩa Ngema thutha wa gũkuruhanio kwa rũrĩrĩ rwa Ikamba thĩinĩ wa Ngema. This council is deeply concerned at the continued profiling of the Agikuyu and threats of ethnic violence which is being carried by persons who appear by their audacity as if they are enjoying protection from the state. Kũrĩa tũrorete na kũrĩa tũthiĩte, tũkwenda gũthiĩ ta community ĩmwe na tũnyitane na andũ arĩa angĩ na ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ ithuothe, tũikaranie na thayũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.